Cioro ngũrũ cia mabati na itarĩ mĩrango nĩcio arutwo aya maratũire mathiaga, aingĩ ao mategũtaũkwo nĩ mogwati marĩa maramang'ethagĩra. No rĩu rũrũ nĩ rũgano rũriganĩire thutha wa arutwo a tene a Gacatha gwĩtĩka kĩrĩro kĩa bodi ya cukuru na gũthondeka cioro, kĩhingo na irathi. Actually the school was in a pathetic situation but hĩndĩ ĩrĩa twama invite nĩ mokĩte magatwĩkĩra maũndũ manene mũno. They had been able to put up toilets for the school, for the pupils, tondũ gũtiarĩ na cioro, ciarĩ ngũu iria ingĩ itingĩrĩkaga, irathi ciarĩ nyenjeku mũno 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 mũno. Gĩtũmi kĩnene gĩa cukuru kwaga gwaka kĩoro arĩ wagi wa mbeca cia kũigana cia gũtindĩka mĩhang'o yothe ya thukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩbango ĩmwe ya thukuru ĩrĩe mbeca cia waki wa cioro. Kwoguo nĩ tũtũrĩte tũmenyete cioro citũ ti njega, no nĩ twandĩkaga o proposals ciathi tũgatuĩka citũ spending there are other emergency schools ciagĩrĩirwo kũattendwo. Kwoguo cioro ciarĩ thũkanu mũno na andũ ma public health moka gũkũ makiuga no mavinge cukuru. Hĩndĩ ĩyo nĩyo twakinyire hĩndĩ ya kũrĩrĩra the well wishers, tũkĩona kũrĩ alumni na arĩa mangĩ tũkĩmeta gũkũ, twameta nĩo twamabere priorities ya maũndũ arĩa me mbere. Cioro nĩ one thing tondũ ciarĩ cia mbere. Aciari oho nĩ morĩtio magaikara me ritho na kũroraga ciana ciao rĩrĩa citarĩ cukuru nĩguo gũciteithia gwĩthema na andũ a mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngarũ. Rĩu gũkũ gĩcũgũ twĩna challenge ya njobi ici iranyua cia ibango na nĩ njugĩte marita maingĩ mũno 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 as leadership nĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩnyibanyibia njobi tondũ ciana ici ciauma cukuru hwaĩ-inĩ irathiĩ igakora andũ na gũkũ meanyu njobi. Ĩyo nĩyo example ĩrĩa marona. Rĩu mangĩthiĩ mone example ya andũ acio maranyua njobi megwĩciria that is the norm. Cioro njerũ ihakĩtwo rangi igacangarara nĩguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo cukuru-inĩ wa Gacatha. Ciana igĩkenerera gũkũ nao arutwo akũrũ makĩũrio gũcokagia guoko macukuru-inĩ mao. Nĩ wega mũno gũcokia makinya thutha kũrĩa umĩte, you give back to the community. O kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini, o kanyamũ karĩa kanini wĩnako, no ũbeane nĩgetha ũbote gũtethereria na no wone ta ũtena ũndũ mũnene ũgwĩka, no kaũndũ kau kanini ũngĩka no ũbote gũtethereria. Cukuru wa Gacatha no ta gĩcicio kĩa ũrĩa maũndũ matariĩ cukuru-inĩ nyingĩ cia mũthingi na iria irathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa irathi na indo ingĩ cia bata kũrĩ mũrutwo. Kĩhĩngĩca kĩnene harĩ muoroto wa mũrutwo gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata wa Njohi.